Mukana ũrarutirwo nĩ minista wa wonjoria na ũigithia Moses Kuria wa Kuria arĩmi kwendia mbembe ciao iria meigĩire na ihenya ta ũrĩa kwahotekana mbere ya mathaa 72 wĩkĩrĩte arĩmi wagagu wa ũrĩa makũhota kũhanyũka ihenya rĩrĩ. Arĩmi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia makiuga ikinya rĩrĩ no rĩmaremerere kuna nĩ kĩmera gĩa kũgetha na atĩ mbembe imwe na itirĩ irathandũrwo. Arĩmi marauga thirikari ndĩmahete agũri a mbembe ici na ũguo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩbarũa kĩnene gwetha mũndũ ũrĩa ũngĩmagũrĩra mbembe ciao ta ũrĩa mũrĩmi John Komen na Jonathan Meli maratarĩria. Haiwezekani tuuze mahindi kwa hiyo masaa 72 hours kwa sababu kwanza hatujui tunauzia nani. Hakutupatia mtu kununua mahindi. Mahindi yetu ni ya kutafuta mnunuzi. Na mahindi yetu tumefuna last month. Bado moisture content iko very high. Kwa sababu mahindi kama hii inatoka kwa shamba na moisture content ya 25 to 30%. Na tukikongoa hii mahindi inachukua siku kati ya siku 5 mpaka siku 7 kuanika. Ndio kauke kuje ile moisture inatakana ya 13.5. Dereti ino irehete njatũkano gatagatĩ-inĩ ka atongoria igũrũ rĩgiĩ kana thirikari nĩ ĩbatiĩ kana ndĩbatiĩ gwĩtĩkĩria mbembe kuma nja wa bũrũri ona kana mũbango wa gwĩtĩkĩria irio ikũragio na ũgĩ wa science nĩcio GMO nĩ wagĩrĩire bũrũri. Nyamũ ĩno ĩretwo GMO ĩretwo genetically modification tĩ nyamũ njũku, nĩ nyamũ ya pest, nĩ nyamũ ya mĩrimũ na nĩ nyamũ ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ndĩkathũkangie mĩmera. Tũnyamũ tũrĩa tũrĩcaga itongo na igunyũ iria irĩcaga mbembe na mboco itikarĩe. So I think this is a matter that we still need to have sufficient time to have a conversation. We have the scientists, they have the people who can be able to do enough research so that we can all be satisfied that we are comfortable with the issue of having probably to plant the GMO in a bid to be able to probably address the issue of the food scarcity and food security in this country. Arĩmi marenda thirikari ĩhingũre makũmbĩ ma NCPB nĩguo kũmahotithia kumithia mbembe ciao hatarĩ marĩhi o magethaga thoko njega ya mbembe ciao. No accelerate trying charges. Alafu sisi wakulima wenye mahindi mingi tunaweza kuongoa mahindi na tuwasilishe kwa factory ya National Cereal and Produce Board wakausha mahindi na wauzie wasakaji. Hakuna mkulima amekatalia mahindi. Nani atakatalia mahindi na mahindi nataka kuuza? Tunalima, we are doing business. Hata bei ya mahindi sasa ni safi sana. Ni ile tu hatuwezi kuuza mahindi kwa sababu hata wanunuzi wataka ile mahindi iko na moisture content iko very high. Kama hii mahindi yangu sasa ukipima content ni 20 na wanataka 13. Ipatie wakulima wetu nafasi ya kwanza ili mahindi ambayo wamevuna wapeleke kwa Cereal Board. Na jambo ambalo nasikitisha sana ni kwa sababu serikali kuu haijapatiana mwelekeo, haijapatiana bei ambayo wakulima itakana wauze mahindi yao kwa Cereal Board. Thirikari yugĩte gĩtango kĩa wagi wa mbembe gĩtangĩgĩa kĩhonia rĩu. Bũrũri waya gũkorwo na ithenya rĩa wagi wa makũnia milioni 15 ma mbembe na no ũhinyĩrĩrĩke. Hapana, hiyo bei yako 1000 hatuwezi. So no, after 5,500 ya mwisho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.